Thutha wa kwamũrwo na marĩtwa mao kũhĩtũkio nĩ mbunge ya kaunti ya Nyandarua, rĩu a minista eeru thirikari-inĩ ya kaunti ĩno nĩ marĩkĩtie kũrĩa mwĩhĩtwo wa kũruta wĩra na waragania na wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Akiaria hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno, gavana Kiarie Badilisha nĩ atũgĩrĩtie MCAs na njĩra nene nĩ ũndũ wa kũhĩka mĩhang'o ya gũthũrima ndundu ĩno ya Ministas, na rĩu akĩranĩra nĩ meharĩirie kũrutĩra mũingĩ wa kaunti ya Nyandarua wĩra. That have been added co-workers by the Honorable House, the August House. I removed my hat. 2 days ago, I was shaking. But you decided. You went the talk and you gave us the government. Badilisha akinyaniria na kũria aruti wĩra ya metĩkĩre kũruta wĩra wao na wĩigĩrĩrĩki na gũtarĩ na mũthutũkanio ro wothe nĩgetha aikari a Nyandarua makenerere matunda ma motungata mabacĩrĩru. We are going to work together to deliver our people from the chains of bondage that has been on their shoulders for a very long time. Nao MCAs nĩ meranĩire kũnyitanĩra na thirikari ĩno makiuga kĩrĩa marenda nĩ gũcokia riri wa Nyandarua. Rĩu tuoragia Nyandarua ĩgakũra rĩ, rĩu nĩ hĩndĩ ya thaa ici ĩgũkũra na tondũ nĩ maheo wĩra matikahane rijimu ĩrarĩho marutĩre wananchi a Nyandarua wĩra. Kũngĩ nakuo wabici-inĩ ya gavana kaunti ya Kirinyaga mwena wa Kutus, mbere ya gavana wa igũrũ wa minista 10 o mũndũ akĩoya mĩhĩtwa rita rĩake nĩguo kwambĩrĩria wĩra wa gũtungatĩra mũingĩ wa Kirinyaga. Albert Munene Njeru. Gavana ni wa igũrũ nĩ amaririkanĩte wĩra ũrĩa ũrĩ mbere yao, akĩmoria kũrĩkĩrĩria tabarĩra iria itigarĩte na gũthundũra ingĩ njerũ mworoto-ini wa kũguna mũingĩ wa Kirinyaga. Expectations are very high. Where we build 500 kilometers of road, we expect to say 1,000. Where we said we build 15 markets, we expect to say 30. Because we have the goodwill, we did it under very difficult circumstances. This time around, we have the support of His Excellency the President and the national government, and I think we can take Kirinyaga a lot further. Ihinda-inĩ o rĩu gavana wa igũrũ nĩ ahingĩtie kĩĩranĩro gĩake gĩa kwandĩka arutani a natharĩ na contract, na kũrĩa mahete marũa na ningĩ nĩ mongereirwo mũcara, ũndũ ũrĩa arutani aya maũkenereire na njĩra nene. There were some rumors that teachers have done this and this. Today, our able governor, we beseech you for forgiveness. I am the first county in the Republic of Kenya to transition the ECDs from casual to permanent and pensionable. Handũ-inĩ ya Kameme TV, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wira.